Thutha wa wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera hinya hamwe na mayũ kũrĩ athaki, Minista wa mathako Ababu na Mwamba nĩ atabanirie mũcemanio na anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa mathako nĩguo gwetha njĩra cia kũnyihanyihia ũhũthĩri ũyũ. Na Mwamba nĩ atongoririe mũcemanio na kamĩtĩ ya kũrũa na ndawa cia kuongerera hinya kũrĩ athaki nĩyo Athaki, rũhonge rwa Nakada, kamĩtĩ ya Olympics Kenya na anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa sekta ya mathako nĩguo kũmenya njĩra ĩrĩa thirikari ĩkũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera hinya kũrĩ ateng'eri. This planning exercise is actually something that is not new, because Athletics Kenya, Athaki, and even our partners, World Athletics, through agencies like Integrity, the Athletics Integrity Unit, AIU, the World Anti-Doping Agency, WADA. This is an effort that is ongoing, that is continuous. Akiaria thutha wa mũcemanio ũyũ, na Mwamba ugĩte atĩ thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra mahenya thĩ ng'ima gwĩtĩkĩria Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mahenya, bũrũri wa Kenya nĩ ũhetwo hinya wa kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa ici na iria cigũmĩire mũthako ũyũ na njĩra nene, akiongerera atĩ kũhĩtũkĩra thirikari ya President Ruto, ministry ĩno ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ĩno. The good news is that the Council of World Athletics agreed with Kenya, with the position taken by the government of Kenya, jointly with Athletics Kenya, that Kenya is capable of effectively fighting the war on doping. Igongona rĩrĩ rĩrĩa nĩ rĩa thikũ igĩrĩ rĩrongoreirie gwetha mĩbango ya njĩra cia kũhukia ũhũthĩri wa ndawa ngananie nĩ athaki, gũkũ akĩhe Kenya hamwe na rũhonge rwa World Athletics Body mwĩhoko wa gũtigĩrĩra atĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũcokereria njĩra-inĩ ya ũtheru na waragania. If you are using any form of performing enhancing drugs, PEDs, we are after you. Whether you are in athletics, football, rugby, whichever sport, we are after you. Of course, the focus is on athletics because there has been an escalation of cases in athletics. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Athletics Kenya Jackson Tuwei augĩte atĩ wona mĩbango ĩno yarĩka nĩ gũgũkorwo na ũnyihu mũnene wa ũhũthĩri wa ndawa ici, gũkũ agĩcokeria anyiti itemi angĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩno. Definitely have got to respond to this by looking at what then should we do, because we don't want to get to that situation once again. So today we are discussing, and I want to thank the cabinet secretary and the principal secretary for having had time to come and discuss with us and see the way forward. Handũ-inĩ ha kameme iharo-inĩ, Getwo Mwangi, Ifugura Hemu.